Ngatho cia mwanya mwirero wa Kameme TV ni undu wa ukorwo thiete na mbere na gucagura muthegi wa ruriri na ucio auma gathoni wa ng'ang'a gutenderia thiini wa mutamburuko wa mohoro riu ni twacokereria thiini wa ndereti itu na aikoni hindi uranyitanira na ithui turi na Jeremia Gashora undu umwe na Alex Mwathi na eri ni aria na thathauria maundu magi uteti turamurika maria matinda makihanika muthenya wa umuthi o riri twirigireire githurano gia gucokerwo kia president gikorwo gigitafanio mathaa matakirite 10 kwambiriria riu ni amuthi na cere cia rucine kuringana na ciugo cia muikarigiti wa IBC Wafula Chebukati ni ati icikirio ciothe cia kura ni igukorwo ikihingurwo na mihango ya wikia wa kura ikorwo igikiambiriria na tukiambiririo hau twambiririe nawe Mwathi hihi ni tuonire ihinda riu ringi thiini wa thikũ inya thikũ ithatu ni mambitie kunoga kuonania kunoga ni gweterera maumirira ma githurano hihi giki gia gucokerwo na mitaratara iria gathikitwo hihi kuringana nawe kuona ta giguthie thikũ cigana tugikamenya muhotani no cokio ririkane no kimwe tu hatire na ithurano ingi gwicia gitiko ikarata kiu kingi no andu no makama be maririkane ati ni undu maundu maria moimirie hindi wengi he mitaratara IBC mararutire na gwicia marandikite magatheti ni kiumia giki gwicia Jumatatu na Jumaine marandikite magatheti ni na undu uria ni ndronire ugacirithio muno wikirirwo nditi muno ni kuonania ati ni tondu hirio ni gwa questionirwo muno horo wa form 34A ni ire yuragio haria polling station nigetha igacoka igatumwo constituency nigetha igathondekwo 34B nigetha ciathondekwo 34B riu nio itumagwo Nairobi nigetha na tallying center inyitane ciothe maundu meri matigwikika number 1 na tene hari muimirira macio ri ukama type nigetha itumwo cie namba ni ciona TV ni ikiumira o cia tumo kundu kuingi riu kuratwikire IBC maroigire matigwika oguo form yo ni iguscanwo igatumwo eiki na thimo wa keri marute copy nigetha agent othe o mundu aheo copy tondu ni rikana andu a ODA andu a NASA ne matira makiuga matina neo form icio matina form icio na ni mari na arugamiriri yao aria manetwo riu ni official mundu othe no mwaka oe copy ya every one of them na form 34A ni 40,000 na 886 mundu witwa Wafula Chebukati riu ndagutangatha maumirira nginya form icio 40,000 na 888 akoro ena cio moko-ini ko ni kuonania ona ikoni agutangatha moimirira ri no atangathire u ndina form tuge 30,000 na kuringana na 30,000 ri mane mo moimirira na ici ngiri 10,000 ri githurano gitinekeka ituruge for example kuria gutagwika githurano nigetha acoke agitangathe kuu gweko utaneko githurano ri ni andu matano kai kana ni kugirio maragirio guka ni undu wa maundu mangi to neo sheria ya githurano ya Kenya yugite kundu kugia gwikika githurano agiru atangathe muthenya mweru wa githurano wa mwena ucio riko tuge riu ni ciekwo polling station 30,000 na 10,000 gitineko ni undu wa maundu ngurani itangathwo ni githurano kigege kwa muthenya muna no kugikorwo andu a IBC ni marari ho na gutiri mundu no urokire makuiria form 34A merikire noti gutiri mundu wahura kura na 34 nigetha ciathii na kura 34B cikoganirio icio korwo ni uria kura na ithurano ithathatũ ri undu ucio ni ungioya matuko maingi muno no rutono kure no ballot imwe tu ri iyo yahota gukorwo ina haraka tuge thikũ ithatũ inya form icio ciagirwo gukorwo ciukite Nairobi ito na gutara kura icio no undu raithi ti gutara kura no meindo matara maita matandatu cia president cia governor cia MP cia senator ciao icio no cia president itheri kuro cio ni gukorwo ina haraka kidogo ukirora kuringana nawe gwikinya hihi Juma kiumia Jumatatu ya tukiwa Jumaine oguo tormena thiko mugwanja na riu ni undu wa maundu maria moimirie hindi yo ri riu no makoma me very careful netho gukoimire undu mundu guthii ninge igoti na ige process ina dia huthirirwo gutangatha moimirira macio ma president aya Gashora we kuona ta tene muno kana na ihenya muno ria githurano kigiko gikianirwo muhotani number 1 no muhaka Chebukati agerie gucenjia maundu maria igoti
yaugire tondu kiria kira mu govern ni uria igoti karure yaugire maundu mari erirwo mekike koguo number 1 no muhaka korwo re careful na nikio raiguire akiuga ndagatangatha maumirira atari aranyita ciothe ni cio form ciothe koguo na niwe kundu kumwe ni kuraihu ukirora ta North Eastern ko kuria gicwaini koguo ni tumuhe thiko mugwanja nigetha gutikanagie ihinda ningi gutwike ni gugucoko igoti-ini ni undu wa process ate ni mwatangathire mutari na kina koguo no muhaka akenya niyo kiria turuga ni tumuhe thiko mugwanja nigetha kiria gatangatha igakorwo gwatwikire na kiria geugire na githungu verifiable ati akorwo muthi ungimutwara igoti-ini no verify auge nie ni ndanyitire na moko makwa form ciothe 40,000 na ile hii kiri itanyitire toria bwana mwathi ugari gutie kirwo githurano na onakorwo gutie kirwo githurano ri no mwaka gugoka iratathi kuonania gutine kwa githurano ni undu wa gitumi giki na giki na giki koguo ri ona kuria gutana kwa githurano ri no mwaka agakorwo receive the report ati gutine kwa githurano ni undu wa gitumi kina ninge no gukorwo hari constituency tinekwa gushiria watho ni umuhete rutha angikaithabu one kura iria cira expectwo kuria ona kingicokerwo kuria itingicenjia ithabu ena right ya gutangatha uria wahotana niwe muhotani ona angikorwo kuria nigigeko ringi na gicokerwo meaning ona mangicokera kuria na gukorwo uria wahotana ndakugiona kuria mweri ingikorwo itingicenjia ithabu chairman wa IBC ena right ke watho watho-ini ona hari na gicunji kiria gia gatiba kiria kiugite no nginya icigo ciothe 291 cia ubunge 290 cia guku bururi-ini na kimwe kia diaspora na njera cikorwo igiikia kura to nginya gukorwo cingikorwo ati ona mangika itingicenjia ithabu riri ri hahari katiba ena watho wa gutangatha uyu tari we muhotani wa githurano kia president. Haya tugicokereria undu ungi mwathi thikũ cia gukorwo mutongoria wa bururi Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta gugikira kirore watho uria wahitukirio ni bunge ciguthiraga umuthi na riu ni kuga gugikia rucio kana muthenya wa kana gatano gakiumia giki tugukorwo tukiambiriria kuhuthira mawatho mau ekirite kirore kana atekirite tondu ni meko matwika watho tonda na macokia bunge hihi guthie na mbere Chebukati gukorwo akirumirira ki mau na muno no kumenyerera na no kumarumirira kana guguthiete tondu megukira gikura cikitio watho ni watho na watho muthenya wajia kuruta wira ri no wajia kuruta wira it's not retrogressive ni progressive watho ku watho wajio muthi tuge atiri unginyitwo ira uranyitirwo na traffic offense uthitwo muthi na matuiro gutwiro gwaku cira ni gwacenjio muthi ndugitwiro maundu mairo gutwiro mo muthi so ni progression na kindu moigaga na githungu the law is an ass they respect anybody the day it starts niguo yagirirwo gwika na niguo actually tugithumbuka naguo bururi tondu atongoria itu matikoretwo makiohera sheria uria yagirirwo kuerwo na hinya mona ni kiundu nitagi suggestion koguo no atinde agika atia akimegariura nigetha imucokerie mwena uria nake koguo riu macira macio maundu macio riu agiko ni gwatuika ni watho kuma muthenya ucio. Haya udunge naguo tukoretwo naguo ni tukona bunge magiteta matongoretio ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wa kuma kaunti kuria kia Kikuyu constituency kaunti ni ya Kiambu miaka iyo ina na nuthu irathirire kuma 2013 ida githurano giekirirwo ni ati mutongoria mung'ethaniro Raila Odinga ni arahotete gukorwo na uge munene muno wa kunyita abunge na maseneta na magavana aria macaguritwo na ngwataniro ya kodi hindi ogutiari NASA tukithie na mbere angiaga guhota gucokerithia githurano ugwiraniire arumiriri yake thikũ 90 tumuhe ni njiganu ni tugucokera githurano kia uma na kihoto ni ukuona guthie na mbere tangihota gukorwo ari na uge wa kumanyita ati no nginya meke uria auga gwendo turore undu umwe andu aingi aria mathuritwo na ngwataniro ya NASA na ngorora nginya magavana mamwe ta Taita Taveta Samboja ni marakinya handu kona ni mambia kunyitanira na mwena wa thirikari tondu ha urarora ni ciama NASA ti kiama kimwe na ndirarora kuma rucio niwe masainire ni twathondeka ngwataniro yetagwo NASA umuthi umutongoria wa mung'ethaniro ni okauga ni twacenjia na twamita National Resistance Movement kuma rucio kuri andu makauga ithuĩ tutia sainire
na tutiarĩ part ya gũcaina na gũtirĩ handũ twacainire ngwatanĩro ĩtagwo National Resistance Movement. Koguo mwena wa mũng'ethanĩro ũgũkora rĩu ciama tũgũcoka harĩa twarĩ 1992 kĩama gĩetagwo Ford gĩgĩũka gĩgĩatũka twama tũingĩ. Koguo rĩu haha rĩ mũng'ethanĩro NASA ndĩra expect kuma rũciũ NASA nĩ yathira, NRM ĩgũkorwo ĩrĩ ODM, wing ya ODM, Wiper tigwo ĩrĩ Wiper, Ford Kenya tigwo ĩrĩ Ford Kenya. Chama cha mashinani kiu nĩ kĩeherire tene. Koguo ndagĩka ya mũico ũrĩa gũtigana mũtongoria wa mũng'ethanĩro agũtigwo rĩ agũtigwo na kĩama kĩmwe gĩtagwo ODM. Koguo tũbatie kũrora ODM ĩna mbunge igana mbunge na ĩna gavana igana. Acio nĩ wa kũhota gukorwo akinyitanira nao. No ngĩenda kũmenya rĩ ũmũthĩ ũyũ magĩruta statement harĩa rĩ mũndũ gwĩtwo Wetangula akũrutaga statement arĩ ta mũtongoria wa arĩa nini thĩinĩ wa Senate. Na ĩyo nĩ kĩndũ kĩmwe etĩkĩrĩte. Ũmũthĩ ona akĩaria augaga ithuĩ ta mũng'ethanĩro. Koguo na akĩaria rĩ nĩ etĩkĩrĩte we nĩ mũtongoria wa arĩa nini kana nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro thĩinĩ wa Senate. John Mbadi akĩaria rĩ augaga ithuĩ ta mũng'ethanĩro. Nĩkĩo ndĩrakwĩra andũ aya rĩ hena kĩndũ kĩmwe kuri kindu gya kwĩtĩkia atĩ niĩ nĩ ndĩtĩkĩrĩte nĩ ndahotirwo gĩthurano-inĩ. Maũndũ marĩa ndĩreka rĩ maũndũ marĩa ndĩrauga na maũndũ marĩa ndĩreka rĩ nĩ tofauti. Tondũ ndĩroka ngakwĩra nĩ tũrenda nĩ twĩtĩkĩrĩte nĩ kũiywo twaiyirwo. No ndĩroka ngaria na ngakwĩra ithuĩ ta mũng'ethanĩro. Uhuru Muigai wa Kenya to mũthĩ akĩaria rĩ aragia niĩ ta mũtongoria wa bũrũri na gũtirĩ handũ contradictaga na akauga niĩ thirikari yakwa. Koguo andũ aya rĩ nĩ makinyĩte handũ mage contradict na ngĩenda kũmenya rĩ kwĩna mbunge mũmbunge already nĩ ehetithĩtio na aingĩ rĩu nginya ndagĩka ĩno tũraria rĩ already nĩ maiyũrĩtie rũni rũrũ rwa mirioni 5. Mũmbunge ũcio ũngĩthiĩ ũmwĩre Raila uga inyuothe tũcoke gĩthurano nĩrĩo ngĩmenya Raila ndarĩ uge mangĩũka mamwĩre hĩ niĩ ndigũcoka kũ. Koguo rĩ Raila kĩrĩa arageria gwĩka rĩ nĩ kũ flex muscles yake na nĩkĩo kuona tarĩu ũngĩrora ũmũthĩ kĩrĩa gĩkiuma kuo harĩa Uhuru Park rĩ na mbere ya andũ arĩa mauma harĩa in fact nĩ ta mũtongoria nĩ ta mũcemanio wa MCA kũrĩa gĩcagi-inĩ gũtiuma na andũ na ũmenye na ũririkane ũguo ũmũthĩ kuma holiday tũtingiuga andũ mauma mawĩra andũ mauma mĩciĩ no matinoka tondũ andũ nĩ marakinya handũ magathiĩ makĩonaga ĩhĩ mũndũ ũyũ ũrĩa aratũtwara rĩ tũtingĩthiĩ na mbere ũguo. Koguo kĩrĩa Raila agũthiĩ rĩ agũthiĩ athirĩte nginya gũgĩe na mũndũ ũngĩ. Raila ndarĩ na command ya abunge a NASA. Raila arĩ na command ya abunge a ODM. Raila ti mũtongoria wa NASA nginya hau tũkinyĩte na ndĩna confidence kuoguo Raila nĩ mũtongoria wa kĩama gĩtagwo ODM. Mũndũ ũgwĩtwo Wetangula nĩ mũtongoria wa kĩama gĩtagwo Ford Kenya na Kalonzo Musyoka nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper. Na ciama ici ciothe rĩ onakorwo nĩ cithondekete ngwatanĩro ya NASA ciama ici ciothe na nĩkĩo ũmũthĩ ũrona kwĩna haro ũngĩrora leadership ya opposition ni bunge rĩ nĩ makinyire handũ marĩtwa marehwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbadi. Andũ a Ford Kenya na andũ a Wiper makiuga ithuĩ tũtiĩtĩkanĩrĩtie atĩa na nĩkĩo nginya speaker macokirie ithuĩ mwĩtĩkanĩre na mũndehere na mũtũmĩre njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Koguo nĩ ũronania Raila kana ndarĩ na command ya bunge. Mwathi hihi nĩ ũgwĩtĩkania na Gacora atĩ ũngĩrora ũguo akoragwo eta nĩ turonire rĩa mũico gĩturwa kĩrĩa gĩatuĩkĩte kĩaiguithanĩrio nĩ mũtongoria wa arĩa nini thĩinĩ wa bunge na Senate kĩrĩa kĩahetwo Moses Wetangula ũndũ ũmwe na John Mbadi. Na turona speaker Justin Muturi akiuga ona kia Mbadi nĩ ndateanĩria thiĩ na kũu mwarĩrĩrie mwĩguithania mũndehere marĩtwa marĩ mothe gũthiĩ na mbere kwambĩrĩria gĩthurano gĩkĩ gĩgekwo rũciũ. Mũng'ethanĩro nĩ ũgũtigara ũrĩ hamwe atĩ nĩ kũrĩtagwo PG kana gĩikaro kĩa bunge ya mũng'ethanĩro makaumĩra marĩ hamwe. Nĩ ngũgwetete hau kabere atĩrĩrĩ wa mbere nĩ atĩ nyamũ ĩyo yatuĩka ya ciarwo mwana ũcio waciarwo mũthĩ wĩtagwo NRM tũtiũĩ magũrũ na moko kũrĩa marĩ. Koguo nĩ tũgweterera tũigue rĩu ũguo aranjia rũciũ tondũ nĩ ngugĩte NASA nĩ mũng'ethanĩro ũraregister kwa registrar na mũng'ethanĩro ũcio wĩna ciama cigana ona thĩiniĩ. No rĩu ũngĩrora mũcemanio ũrĩa uma Uhuru Park
uma mucemanio wa ODM to ni orange theri govia na t-shirt mundu wothe ima wothe gukuhana orange gutiri mundu uma na blue ya Wiper kana green ya ANC kana marangi macio mothe riu kuguo nacio atongoria makirugama hau ri mararugama makiaria ta NASA no andu ao matironeka inde kiria kuri andu aria marugamite wakeri ucokori kana he kiundu giekire githurano kia mweri 8 mwena wa Western Kenya kuria kwimwite mundu witagwo Wetangula wa Ford Kenya guko ima Mudavadi wa ANC ni gwacagurirwo abunge 12 Jubilee ni turari horo wa county cia Western county cia Western wathie Nyanza mwena wa Githii ni gwacagurirwo abunge 4 na Jubilee wathie kundu kwa Wiper kwa Western kwina bunge ya Jubilee na thini wa magavana 3 no umwe tu wa Wiper witagwo Kibutha Kibwana mugavana uria ungi wari wa Wiper ni Saboja kwa Taita Taveta na niraigua already riu hena thina hau tondu already ni ajoinite Jubilee igukorwo ona ni areta githurano githii na mbere ko ni aronania ni areganite nao uguo ni kuga ati ndenda kuga ati riri warora bunge na mekuo ni kugayukanite already utiri na NASA na gutire kio Raila areciririe gwiciria twambe turage gagaciaritwo tuciare kangi riu kauga ciarwo keru na nikio ndoiga ru rucio ni tukamenya uria magwika ati riu ni kuonania atiriri andu aria mehinya kugucia nduri muno ri ni andu a ODM na koguo we ni mutongoria wa ODM na ni aguthii na mbere kugeria ku whip andu a ODM reke gwire Odingaism ndiguthira na muthenya umwe no to wish ni guthira no nie ndigitikanya na Jeremia ni guikaranga tondu Odingaism ni kiundu kiritu na ti kiundu kia muthenya umwe ni kiundu kia njirio miaka 60 mithiru koguo andu magakorwo maramurumirira to a level igakorwo ni fanatism eru ekayo mutigathie demonstration magatiga thi demonstration magathie tathiugerie andu ake abu mere thi demonstration yo mutho coko mere rucu mutigathie muthenya ucio ungi akwira we thie na ku hekarigo itangiuga moigaga thie na ku gikaga atia uguo riu kiundu kiu kia Odingaism ni kiundu kimanyitite so much ati andu atongoria ODM no maguthie nake na mbere no urikane hena kaundu kara happen ugakora ta riu governor wa Turkana Nanok akiapisho ni igire nini nguruta na thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ciroci wathira igoti-ini ri ni ngwirutania wira nake aracoka riu hindi no thi cira wakimira gwithirwo ni gigucokera ri hindi aracokire aroiga gwake gutige ku demonstration mundu wika demonstration anyitwo ni borithi which means ni aregana araugire tauni yake ni nini muno ya rodwa na ndigwenda ithukio na kindu na ki na uhoro ti guthukio uhoro ni kuga atiriri maundu macio mureka ri tutire na inyui ringi koguo hena shift eho ira happen na mundu agukorwo anyitite andu a ODM no aria bunge a ODM no aguikara manyitite na guoko komwe tugicokereria undu ungi na kuri na ritana ririku ria mutongoria wa bururi undu mwe na atongoria gatagati ka bururi na ngwiciria nikio tureyonera uria governor Mwangi wa Iria areka governor Francis Kimemio nake ni ugite na mutaratara ucio na andu angi governor wa Laikipia Nderitu Mureithi wa gutwara andu magaikie kura tuge githurano kia tariki 8 mutongoria wa bururi Muigai wa Kenyatta ari na kura milioni 8.2 na Raila Odinga ari na milioni 6.7 hau githurano giki githio andu aingi marauga Raila ni areherire na niwe urari mungethaniri munene wa mutongoria wa bururi koguo hatire na bata wakwa kumira tondu ndikuona uria ati na gitio mundu akiuga na hake aria matigarite matingi muhota ukore kura iria ni cia nyiha kuma 8.2 cioke hihi 7.5 ugwati uri hau ni uriku hari mundu ndiraiguire uga kaundu na hau niho andu aingi mararora mungethaniro kuri kindu kimwe ukarora makarora andu aria maregistrate me-register-ini ni milioni 19 andu aria maikia kura ri ni 70% kana ni 80% milioni 19 iria ri
nĩ twĩke 80% yao nĩ igana maikiria mũtongoria wa bũrũri kura nĩno tũngĩeheria ithabu rĩrĩa rĩ nĩ igana matanaikia kura ĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩrĩ kura ya ũyũ ũtanoka koguo kĩrĩa mageka ithabu rĩ nĩ kuonania ithuĩ arĩa tũngĩaikiria ũyũ tũrĩ aingĩ na nĩkĩo ũraigua nginya gũgĩtuĩka andũ nĩ maumire nĩgetha namba ĩrĩa rĩ ĩkorwo noyo atĩ ona mũndũ ũyũ angĩũka uge nĩ ingĩracindire ko ndararĩho rĩ akerwo tuonie namba tondũ kura ĩrĩa ĩraikirio rĩ nĩ 70%. Tweherie cia mũtongoria ũyũ wa bũrũri rĩ ũrĩa ũracindire rĩ kura iria ciatigara rĩ nĩ milioni 6 ũyũ na milioni 8 kana 9 koguo no mũhaka andũ maumire kana arĩho kana ndarĩho harĩ kĩũndũ kĩngĩ nakĩo kĩrekagwo na nĩkĩo arageragia na nĩkĩo tũtikuga nĩguo arendaga no nĩ tuge nĩ possibility atĩ gwake gũkorwo nĩ kwagĩa ũndũ gĩthurano gĩtangĩkwo gũkũ gwĩkwo na gwĩkwo na percentage nyinyi inyuĩ muumire 40-50% utuike githurano gya kuria ni gya cenjio ni mugaheo muthenya ungi wikwo na possibly Friday no maremwo Saturday tondu ni Sabbath no maremwo na Sunday tondu kuri andu mathiaga kiuge kitu cokerwo Monday na Raila ni cunning okay umire enda tukereterere tondu nie ne nyendete thayo na ne nyendete bururi ri umirai mwike githura gwake riu nakuo maumire kwa wĩingĩ inyuĩ mutiraikirie kianyu na mutigacokera 40% gwake maumire 80-90% githurano kiu ri gya gutuika undu umwe ni a pool a surprise na nikio no muhaka andu maumire nigetha kinyamu githurano giki gituike ni credible tutirathurana ni undu wa Raila hau niho andu mabatie kumenya ithuĩ githurano giki ti undu wa Raila na Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ku exercise democracy yakwa ati ona korwo Raila ndari kuo ri nie no ngathie guthurana tondu niguo katiba yugite koguo nie ndirathie ku nie ndirenda kuga aria maugite ati tondu ng'ania ndari ho ndigathie nie umuthi uyu ona ko Uhuru Muigai wa Kenyatta ndari ho nie ni ngigathie guikia ku tondu nie ndirathie guikia kura ku exercise democracy yakwa uria jitikiritio ni katiba ya bururi wa Kenya koguo ithuĩ turathie guikia kura nigetha tu exercise democracy itu na nikio ithuĩ mutongoria uria twinake ri ni Muigai ni Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo tugathie kumuikiria kura nigetha tuonanie oria twekire na nikio raigua ndikwenda gucokera to ti campaign oria maraigua makiuga tikanyoi no karia kura no iria na andu no aria nigetha tukonania andu aria milioni 8 ri kuria maumire na nigetha tondu nginya umuthi uyu ri nginya umuthi uyu nginya mwiroreri na andu aria ongi othe ni moi Justice Maraga ndari na thina na milioni 8 na milioni 6 ari na thina na noguo njugire haha ringi na server na process ya kurehe ego transmit results kuma haria nginya haria no kura iria cire ballot ni milioni 8 na milioni 6 ri ndari na thina nacio na koguo ni turabatie tukinya handu tumuonie itua riaku riari na kasoro na milioni ici 8 ri ciaumire haha na nicio ici koguo aya mareka uguo ri ni mareka undu mwega to ni maronania utongoria ati ithuĩ ri tutingienda mundu ugenda ndakwama Nairobi tondu ndire na ki na fair na kindu kingi ngumoria ni giki na nie ndirarĩrĩria ni undu wa mundu uria ukuirwo umuthi atwarwo Kirinyaga bure rucio ri arikia guikia kura ri ndugakimutige Kirinyaga ni merirwo Kirinyaga ni merirwo mundu agathia wakimucokia ku wona ni ara kibande ni uguo ndugakimutige kuria mwira riu ni haku ni twarikia haya mwathi kuri na andu a wokova ona ni mugithaka mubira hindi ria mwathakaga moigwa ti mwira murathie ne guthaka nawe mugaga ni wokova ona nutirekira beki uria wa mana aturekira macabu uritu wa githurano giki he bata muno toru ni democracy o mundu wothe aheo kamweke aikona enda kurugama arugame na hau niho turora muno wakora riu wa Bruta Professor Michael Wainaina Abdiba nacio angiothe he bata muno maheo nafasi yao nigetha nao marugame tondu gutiri mundu giuga ati riu Nyato ni ageire 30 ati ni kumweheria uramweheria wiu katiba ni itikiritie mundu eke uguo koguo acio no ni wega makoro meho na riu marateithirie ona gicanja makiria kirokaga koguo he hatiri thina reke makoro meho andu ni makasha kuri andu makamacagura kuna matakamacagura koguo ni sawa ni iyo itagwo democracy na gutiri undu ati mundu othe angicinda
asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa mugithie mashindano-ini ri he mundu nitakuga atiriri ni kuona mashindano ma steeplechase 3000 meters steeplechase. Kenya gwĩciria icindĩte mashindano ma 3000 steeplechase kumanga 1964 na kũu thutha mũno ya Kipchoge matũire macindaga rĩu na mathiĩ Olympic mũthiĩ Commonwealth mũthiĩ kũrĩa kũngĩ no ngĩrora no ikorwo na nyamũ iria ciĩtagwo hits igakorwo na hit 1 cia gũcunja andũ tondũ andũ arĩa mandĩkithĩtio nĩ mũndũ wothe ũhĩtũkĩte a minimum na niguo ona ihinda rĩigana ona na nĩkĩo ona rĩmwe nĩ kuona ta he mũndũ etagwo ima Morocco etagwo water ũkono cio nĩ amahĩtũka macindano mamwe na macio mangĩ agakorwo ndaneka atĩ so heva tam andũ othe makorwo me kĩrĩa me macindano-inĩ nĩgetha gĩcindano gĩgakorwo gĩkĩna ona kĩna mũrĩo haya ndĩrenda tũkorwo tũgĩtiriha na kũringana na kĩama kĩa makanitha NCCK urugari uyu ukoretwo kuwa gĩũteti kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano kĩanĩrĩirwo na gĩgĩcoka gĩgĩkanjwo na harĩa tũrĩ umanĩte nĩ gũkorwo atĩ gatiba itũ ũrĩa ĩthondeketwo nĩ atĩ wĩngĩrũgama we wahotwo gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri wagĩrĩire gũcoka mũciĩ mboco-inĩ na makauga atĩ ũrĩ na tũhũthĩre ngerekano ya gĩthurano gĩa tarĩki 8 Raila Odinga arĩ na kura milioni 3.7 na koguo ũrĩ na arũmĩrĩri milioni 6 ũkuĩte kĩoneki kĩao matarania mao na nĩwaingatwo ũteti-inĩ wa kĩbũrũri kwa ihinda rĩa mĩaka 5 atĩ korwo gatiba ĩno no ĩcenjio gũgakorwo ũkĩrũĩra gĩturwa kĩa president wĩna gaturwa kangĩ wĩnyitĩrĩra atĩ ũngĩhĩtia kĩrĩa nĩ ũgũtenderũka haha ũguo kana hakorwo harĩ na ũhotekekanu kũringana na kura iria wanyita we ũrahũranagĩra gĩturwa kĩa president ũkorwo ũkĩheo gĩturwa kĩna kaũndũ na kĩna mbeca hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Woni wakwa nĩ ũmwe niĩ ngorora nĩ katiba ĩno yarĩ twamĩadaptire kuma kũrĩ katiba ya kũndũ gwĩtagwo Amerika. Ta rĩu Hillary Clinton agwa gũtirĩ handũ njiguaga Hillary akiuga kũrĩ andũ marĩ thutha wakwa na Trump nĩ abatie kũ recognize ta mũtongoria no ngĩrora mũndũ ũrĩa wacindire rĩ we waikĩirie ũrĩa wacinda na we waikĩirie ũrĩa wahotwo inyuothe moswear allegiance kũrĩ mũndũ ũrĩa ũmwe wacinda na atongoria na in most cases arĩa macindagwo rĩ ũngĩrora democracy ya America rĩ cira wao thiragĩra hau nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu gĩthurano kĩu kĩngĩ rĩ methere tũturwa tũngĩ tũnini no gũkinya atĩ nĩ akarũgama gĩturwa kĩa president rĩ aingĩ mathiragĩra hau na kĩrĩa tũkoragwo nakĩo thĩna wa Kenya tũtirĩ na atongoria a kĩũteti reke njuge tũrĩ na atongoria a kĩũkabira tribal kings. No ngĩrora rĩ andũ aya makoragwo magĩtongoria kabira ciao na agakorwo ndangĩenda kweherera harĩa na nĩkĩo ũiguaga aingĩ makiuga niĩ nĩ ndĩrendaga gũtiga no andũ akwa maranjĩra ndũgame ti andũ maramwĩrire nĩ atĩ we ndarenda kweherera harĩa tondũ nĩwe mũtongoria wa kabira kana rũrĩrĩ na wewe ndũkĩenda ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ niĩ maũndũ maya makuga atĩ nĩ wagwo heo gĩtĩrĩ maya nĩ tũtigane namo wagwa rĩ wegwa na ũthiĩ ũhurũke angĩkorwo nĩ ũgacoka thutha wa mĩaka 5 rĩ nĩ ũgoka warĩre gĩtama rĩngĩ. Haya mwathi kũringana nawe no mwaka ta bũrũri twĩcirie ũrĩa tũkwenda African socialism ka tũkwenda democracy no mwaka twamwe na rĩu ngwĩciria thutha wa mĩario ya mĩaka hakuhĩ 20 rĩ twanjirie gũcenjia katiba 1997 ĩrĩa kwarĩ na nyamũ yetagwo IPPG na twokire kũmĩthondeka 2010 nĩ mĩaka 14 mĩaka 14 mĩario ĩrĩa twarithie rĩ nĩ twaiguanĩire ta andũ a Kenya atĩ tũkwenda democracy the winner takes it all nĩ tũtige gũhana andũ marathiĩ 3 steps forward na 1 step back tondũ na reke ngwĩre mũndũ witũ twekĩrire gũcenjia katiba ĩyo tũgĩkĩra maceria maritũ mũno ũndũ ĩtagĩcenjio rĩu maũndũ macio mararia no tũteire katiba ĩyo tuge nĩ twamĩte twanjie kwarĩrĩria ĩngĩ ya African socialism na ngwĩciria nĩ ũndũ mũritũ mũno winner takes it all andũ mathiĩ kwĩna mawĩra maingĩ mũno na mũndũ rĩu no acoke athiĩ no menya kĩndũ twaga Kenya nĩ creativity mũndũ rĩu no acoke no njoke na kũrĩa kũritũ nyanjie kũria itũngũrũ irahandwo atĩa ndĩithia andũ aitũ nĩgetha itũngũrũ ihandwo wega matonge ciugo cia mũico mwathi ndagĩka ĩmwe tu ona ndĩgakinye nuthu yayo
niĩ ngwenda kwĩria andũ aitũ mũige thayũ rũciũ ũkĩra itene ndaigua nĩ kumĩra thiĩ mũkahũre kura nĩgetha na niĩ ndĩroiga ũguo ngiuga atĩrĩrĩ no mũhaka twĩtĩkĩre twĩ democracy na democracy yaku ũngĩmenya nĩ ũngĩthiĩ kũhũra kura umĩra ũthiĩ ũkahũre kura ndũkoige atĩ ng'ania ndarĩ ho we nĩ haki yaku cagũrana na wacagũrana coka mũciĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ tũkwenda thayũ na njoke njuge ũũ bũrũri ũyũ Ngai witũ nĩ awendete mũno koguo andũ arĩa mena wasiwasi tigai Ngai nĩ agũtũrangĩra. Gacũra cia mwisho niĩ kĩrĩa ingĩũria andũ nĩ atĩ rũciũ rũcinĩ ũkĩra tene thiĩ ũikie kura na angĩkorwo he mũndũ mũikaranagia nake waigua we niĩ ndĩ wa mwena ũrĩa ũtakwenda gũikia kura tigana nake mũmuhe mũtĩa woni wake na kĩndũ kĩrĩa kĩgĩa bata bũrũri ũyũ twakĩte na mĩaka 53 tũtikaũthũkie nĩ ũndũ wa mũthenya ũmwe mũndũ afu Kenya othe reke tũnyitanĩre ũrĩa ũgacinda nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa rũciũ tũnyitanĩre twake bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe na nĩ bũrũri wa Kenya ti bũrũri wa kabira ĩmwe nĩ wa makabira mothe koguo niĩ rũciũ ũrĩa ingĩũria rũcinĩ tene tũkĩre niĩ kuma haha thaa 11 ngũkorwo hau tũikie kura tũthurane tuthure ũrĩa ũkenda gũthura na warĩkia gũthurana o ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri auga thiĩ mũciĩ ikara na jirani yaku tũdumishe ujirani mwema bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe thayũ Nema hau niho tũgũkorwo tũgĩtirĩra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ o toguo weiguĩra na ũrĩa ũkoretwo ũkĩigua nĩ kumĩria gũkindĩra mũthenya wa rũciũ kihoto gĩaku gĩkamenyekera irebe-inĩ reke rĩtikagũagũe harĩ ũrĩa rĩarĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani tũkũnyitanĩire na Jeremia Gacora ũndũ ũmwe na Alex Mwathi na othe nĩ athathaũri a gĩũteti na ngwĩciria nawe nĩwakorwo ũgĩtaũkwo na makĩria wamenya atĩ rũciũ ti walkover nĩ gĩthurano o ta kĩrĩa kĩngĩ na koguo harĩ na kĩhoto na harĩ na bata ũkaroka ngũrĩũrio ũgĩcoka gũthiĩ marĩa mangĩ. Gĩa na ũtukũ mwega tucemanie mũthenya wa rũciũ ririkana rũciũ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ kwambĩrĩria rĩkĩratha nginyagia mũthenya ũrĩa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu magakorwo makĩanĩrĩrwo tũgũkorwo tũgĩkũrehera maganĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe o ũrĩa megũkorwo magĩkunũka kuma ituri ciothe cia bũrũri. Gĩa na ũtukũ mwega ngatho cia mwanya mũno.